ici irikana ntuko tukinyitanira na mashariro bashuru na shihada thaemwe na ginya tha ithatu gwikara na ithwe umenye maundu matiganite mari president gukorwo akiaririria icirine riake icigo-ini ici itiganite muno makirio na akigithie kwimathira kura mbere ya githurano kinene kia mweri wa kanana riu turore hari ndereti itu muthenya wa umuthi tugithii na mbere no twendi ukorwo gitwariria gutukira na baiti ya thimu kifugo moja kifugo ithatatu muthenya umuthi tuko tukihutia iguru riake tuko tukiririria horo wigie uteti watumia guku bururi-ini twararirie tugithii na mbere tuko tukihutia horo wigie igoti nene guku bururi-ini rigite kuruta watho ati bunge ikorwo ikihitukia watho uri gatiba-ini wa ukorwo andu othe makirumbuiye to atumia ni atumia mari hamwe na arume uhoro ucio ni ukorwo ukihanika uhoro ucio ni ukorwo ukirumbuiyo ni bunge mugani tumuthenya umuthi wikineta Rose Komo ni wakuma kuria thiini wa county ya Nyeri tuthi na mbere na ndetino egie atumia no teti guku bururi-ini karibu sana Rose Komo guku ino TV thegi muno na ritwa ringi ukondirite wikineta Waikudi wetirwa Waikudi nike ndoraga ikundi-ini cia Timber Banking kana iria twitaga cia ngumbaco cia gucokaniriria maciringi mbeca nini kuria uguo matura-ini igatuika mbeca nyingi igaiteithia andu wa gukomba agakomba wa kuria baida akaria baida na ageka kaundu gake koguo hau niho ritwa ikundi raumire kuria thiini wa account Nyeri umwe ni ucio ni umwe wa maundu maria makoretwo makihe atumia hinya nigetha onao makorwo makihota gwikuria mategutura mathia kwara ruhi kuri arume ao mutatara ucio kuretwo githii na mbere na njira itari atia na wanjiriria ri horo uyu wa ikundi muno na tikuga ati ni matagutura matakwara ruhi no ni kunyitanirira tondu hau dauga gwete ori utene tondu turi kuga tikwara ruhiri nitakuonania ni kwikaria na ti kwikaria marendo meikarie matirendo meikarie marendo manyitanire nigetha magacire makiria manyitanire na athuri yao manyitanire na athuri yao nigetha make mucii na make biashara ciao koguo ni undu wambiririe tene ni ngoretwo ngiruta wira ucio miaka 15 riu ambiririe ndikaire tukanini muno ndina miaka 24 dari trencho uchumi nikuo dari mutongoria wa union riu riria magitwikire ni maranyihia andu ni ukiui ateti nio mamba gukiumagara institution-ini icio koguo hau niho ndambiriirie na reke tuge ni ngenete hakwa ni ngenete nikuo no tongoria ucio ona ndi mutumia utongoria ucio ni uteithitie andu aingi to atumia iki uteithitie ni ari kwa gimateithikite na atumia na mateithikite na njira iriku mateithikite kwi mundu woete mbeca icio akaiga biashara igakura kwi mundu woete mbeca icio agacenjia muturire wake agaka mucii mwegega agacenjia miikarire yake ungi agathomithia mwana na ti umwe in fact turataraga muthenya ungi tugatara generation cia ciari tukona tutiagite ciana makiria ma 50,000 igereire thiini wa maundu macio igathomithio na ikagacira na igeka undu ungi koguo athuri nao no magiteithikite tondu uria guthiaga ni ati ukoraga mutimio no yambia iciti ciake oyaga iria cia family ngima ringi ugakora mathii maikia wira-ini koguo reke tuge ona bururi no ugiteithikite tondu githio na to marakiriha magoti koguo ri generally ni tukoretwo tukicontribute kana tugicangira hari ukuria ginya wa uchumi wa bururi igoti nene ni ririgite kurutira munene wa watho Attorney General watho hamwe na bunge ati watho uri gatiba-ini ria hitukire mwaka wa 2010 egie kurumbuiya arume na atumia hari utongoria no ginya ihitukio na kwaga uguo mukenya oro wothe no arie igoti-ini uge bunge no ibunjwo komo watho uyu uhagukite maita marakinya o matano ugatoro kuria bunge ukaririo ukahaguka niki gitumaga watho uyu wa gukorwo ukirumbuiyo na njira nene ta matho maria mangi maria monekaga ta mari mabata no uyu naguo na wabata ndiciragia atiriri hindi ciothe gukigia no garuruku ri ni gukoragwo na koritu ugaruruku wa muthemba wothe riu onaguo garuruku uyu wa gutigirira ati bunge yo gicunje kia 1/3 ni itha makorwo maria atumia kana makorwo maria athuri tondu gender andu ni mahitanagia gender makarireti gender tari umutimia peke yake no gender ni itha gender ya muthuri kana mutumia uguo watho uyu ri tiga nikuo hari no ritu ucio wa andu gwitikira ni ugaruruku ukite ri unduri mwena urahinyiriria in fact ni koneni ni ona koneni
abunge our male friends aria me bunge ningi uhitukia na ihenya muno tondu kuringana na pesi iria na atumia marathie makurite nayo nginya thiini wote tiri onao oguo tukoretwo ringi ni ithuĩ endangered in terms of gukorwo ni ithuĩ tutakinyitie gicunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ kũngĩthiĩ ũguo mĩaka ĩgũka kia 2 harĩ 3 rĩ no ukore a third of the total population in any form of leadership no ukore kuri kundu ona warume magakorwo matingikinya third koguo rĩ niko nĩ nyingĩ ũhĩtũkia tũhĩtũkie urutithio wĩra harĩ andũ othe kĩrĩa ũkũrabatara gwĩka rĩ nĩ ũrabatara kũgĩa na mĩtaratara ya kutigirira ati ni wakigia na mwerekera nigetha ningi tutigagikuithie bunda murigo na already bunda ni nogu tondu ni ndiciragia hakwa ndarora ugi ucio ndarora tondu andu acio mebunge ni andu ogi na tutinge maguthia ndarora nyonaga ni kuona monaga ringi murigo wanji kutonehenehire muno na makona hatire na mwanya wa kuhingia watho uyu githurano kingi gitekitwo kana gutagite na mitara na ke na itiro iria iriho no cio igukorwo bigicoka ninge ni watho wa gatiba matirahetukia hina kwenda kwa na andu aya ni matindikiririo ni president Uhuru Muigai Kenyatta matindikiririo ni mutongoria wa mung'ethaniro ikundi cia gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini ona cio ni ciatindikiririo horo ucio watho uyu no ureme tondu riu ri iteici no cio na no macikarĩire na amwe nĩ kũgiginya na magiginyanire na no makĩrĩire thogora rĩu niĩ hakwa ngĩtaũkwo niĩ hakwa nyonaga atĩrĩrĩ watho ũyũ nĩ ũrabatara gwagĩrĩrio makĩria nĩgetha ta rĩu kũrĩ hĩndĩ tũrageragia kũbabanua na andũ ũyũ mũndũ nĩ arĩ gĩkundi gĩake kĩrĩa ikaraga na kĩothi rĩu tũikaire andũ tũkĩnyua kahũa rĩ nĩ tũrageragia kũbabanua tukona atĩrĩrĩ watho ũyũ nĩgetha ũkinyanĩre especially wa iturwa cia ambunge arĩa me bunge ino ikuo kana eno ĩngĩ tũkũingĩra tondũ nani no ndiragĩtĩkia nĩ ngũkĩingĩra na gĩtĩ kĩa women rep tukauga atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ nĩ ũheo mwerekera nĩgetha ũkinyanĩre tũtakuongerera Wanjiku mũrigo rĩ kaĩ tũtangĩoya tuge kũgĩe na mĩtaratara kana regulations cia kũ-guide gũtuĩke atĩrĩrĩ akorwo nĩ mĩaka ya mbere 5 rĩ o county nigetha tukinyanirie namba ri o county ika identify constituency igiri iria ikuma atumia itondu niyo kaingi matahotaga kuona mieke iganaine makigiginyanira oteti gugakorwo gukimenyeka atiriri we nayo githii kurugama ni uwi gukarutwo schedule ati miaka eno ri iturwa ici cia ubunge no nginya ikarutwo mutumia tondu by so doing ndugucenjia namba ya bunge ra magiro ni guikara bunge no ni ugutigirira namba ya atumia yakinya uguo niguo turonaga tondu riu ningi kuga ati no nginya makinyere murenda kuga bunge o tuongerere atumia angi iguru wa 47 already tuli atumia 47 uragirie kuga atumia ni maremetwo kwimathira oene tondu ukiuga mahe icigo ciao ati icigo ici igire ithatu inya ici ni cia atumia ri uguo ni kuga ni kuhingiriria arume na nja undu ri hihi urona ni atatumia meremetwo nikio marahe makerwo icigo icio ni cianyu tikwere mo meremetwo kiria mekaga ri leke tuge onokorwo muhetwo kanya kaiganaine maita maingi taru ungirora bunge na nie ngukuhe ngerekano na nyiri bunge ya MCAs ino ya parliament ya county assembly gutire mutimia ona umwe wahitukire na guthurwo othe niko nominatwo manominatirwo ungirora bunge ria rikuo tha ici ona aria me bunge atumia aria mahitukire na guthurwo ni anini muno koguo kwa ihinda riri ndirauga uguo tondu atumia ni wanini riria gugakinya gutuikia thuri nao nio manyiha ri githe watho uria twagukiuga kauga bola iturwa ici itikaheo atumia ciheo athuri nigetha mukinominate pate ikinominate igakorwo ikimenya itigarĩtie iturwa cigana nigetha tukorwo na that representation for both thank you muno tuko tugithi na mbere na kurongoreria watho uyu na murori witu haria hothe akiri no athi na mbere na gucangira twarerie kwitukira namba itu ya thimu ni 07 6 tukirora horo wigie uteti wa atumia guku bururi-ini uri ugeikire na hine kiki giko nigetha atumia na magikinye haria arume makinyite na tugithi na mbere na ndereti itu muthenya wa muthenya tuko tukirongoreria tukirora githurano kia mwaka wa 2013 utire mutumia ona mwakorirwo githurwo ari governor utire mutumia akorirwo githurwo ari senator na kuri meyumiretie hihi niki
giatumire ma gukorwo uhoro ucio niki wahanekire ni undu wa riri wa mbere iturwa ici ni ifataraga reke ndimite ndiwe stamina na gikuyu ni ifataraga hinya muingaingi makiria na ni ifataraga nginya ona urume makiria na kuringana na uria mundu ombitwo ri kuringana na uria mundu ombitwo ri mundu ombitwo mundu rume ni ombitwo ai wa kurarama gukira mutimia kogwo riu ariwa ni araramaga gukira mutimia uguo koraga tariu ona mwathie tariu gukuhengerekano na ithui ungirora tumia aria turarugama ite cia women rep ungithi kwa nsokorwo wathie uri wiki handu king'ang'a-ini handu ringi ni muingi ucemanitie wona no uingire na andu mage kumenya nginya ari uria ikarire giti ni aingirire no gavana angiingira kana senator aingire gutire mundu utamenyaga mundu ucio ni aingira niki tondu ni arume ni mahanaga tamaraumira makiria kuri atumia kogwo na mugithie kuria mugiginyaniria ucio magiginyanaga ri ringi ithu atumia tugakorwo kuringana na ngoro citu ria ciumbitwo tutingihota kugiginyanira mugiginyaniria ucio tariu ungirora ni kwaga kunyitana mbaru tori arume manyitanaga mbaru hihi kana nike ona muno ti kwaga kunyitana mbaru ni kwaga riri generally ni gukorwo kuringana na uria mukurite mutikurite mwina mayo macio ma gukorwo ati ni mukung'eng'ana nao on the same platform with equal measure of strength gikiro kiigananu kia hinya wakeri ni mimathire-ini takiu kia gavana nikirabatara mirigo nigetha ni urabatara kuigira to erime amundu gwitwo mugo ni gututararie ni mirigo irikweyo gituro kia gavana kirabatara mundu gwitwo mugo kuma kure kigumo kuhana ate gutire na oru we bocokie tutire na oru na ithuĩ wina kiuria kana mawoni na kiuria ndio amuthikiria wega bioi oria na haya tupigete no tuendia katiba kono kuhotekeke todo rĩrĩa kwendwo atĩ wanzadi atĩ no tũkoragwo tũkĩatumia wanza amaũndũ tũgwĩta mbunge-rĩ ũndũ ũcio ndwokire wega tondũ atumia magone kũrũĩra okorwo nĩ gũkũ kĩgumo mũtumia makabambara na arũme nĩgetha mũtumia okorwo nĩguo gakaingĩra rĩu toguo aratarĩria atĩ okorwo ta gũkũ gwitũ Mũrang'a othe tũkaiga itĩ igĩrĩ okorwo nĩ Mũrang'a nĩ kĩgumo na mathigio yarĩ ko mũtumia ũcio ndagĩrĩire rĩu ningĩ-rĩ rĩu gũkũ gwitũ Mũrang'a tũthuraga women rep wĩtagwo maitũ wa Njirũ wa Chege na itĩ icio ciothe ciothe nĩ itĩ 47 icio arũme tũtimoragie nĩ maingĩra tũtekũmoria ĩyo ithuĩ tũngĩkiuga atumia itĩ ici cia women rep na ithuĩ matũnengere nuthura mathurwo rũgũkorwo ningĩ no ũke wega ũguo katiba handũ hau nĩ hathire tondũ gũtingĩũka wega thĩinĩ wa itĩ icio tũmanenge matarũĩrĩire thengio. Thank you. Aya, thengio mũno mũndũ ũgĩtwo mũgorogo matikanengerwo nao nĩ marũĩrĩire iturwa icio nĩ gũkorwo tũhe mawoni maku igũrũ rĩa ũhoro ũcio. Kimani kuma na Ikuru nake arĩ haha kana nĩ mawoni kana nĩ kĩũria arĩ nakĩo. Kimani kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Thiĩ na mbere. Okay, niĩ ũrĩa nguga-rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa atumia ona mangĩrwo nĩo mekũrũgama ona atumia wenzao matimacagũraga mũndũrũme tuge kũringana na mũmbĩre wake-rĩ mũndũrũme nĩwe ũkoragwo agĩthurwo yani nĩ ta akoragwo hetwo ũtongoria thĩinĩ wake koguo atumia ona mangĩgeria kwĩrwo marũgame ona gũtuĩke ũguo no matengĩirwo ũguo mũtumia ũcio uga atĩrĩrĩ ũgatuĩka constituency narĩ nĩ atumia atheri na no ũkuona andũ makĩrehe thĩna koguo ũcio reke tuge ũndũ ũcio wĩna hinya biũ wĩna hinya nĩkĩ kwa mawoni maku wena hinya tondu mutumia weri andoritu mutumia hena oritu aikorwo nginyagia akiria women rep nĩ wonaga ona andũ matiririkanaga kana nĩ kũrĩ mũtongoria ta women rep rĩ githĩ tũngĩra hena hinya thengio mũno Kimani thengio. Aya mũndũ ũgĩtwo Njagi nake arĩ haha. Njagi kũhana atĩa? Werote mucoki gutire na ũru twarĩrie tũrĩ matũ nĩigeria mũgeni ũcio nĩagairĩka mũno rĩu atumia nĩ tũkĩmasapotaga mũcokie rĩu atumia wenzao to macokaga kũmang'aũrania ĩni thengio rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩ sawa thengio mũno na ũgĩikare mĩtambo-inĩ mbere ya tũcoketie ciũria ici-rĩ harĩ mĩrigo wa gweta na wagweta iturwa cia gavana na gĩturwa gĩa seneta mĩrigo arĩ kwĩna mbeca
ni urabatara mbeca nyingi muno tondu wa mbere ni county ni njarie na wakeri andu marakuona hariwe okuite county mbeca cia gwika campaign cia gwika campaign icio no nginya ubatara ite icio no riu ithuĩ gĩtĩ kĩa women rep andu ni makinyite handu makona bata wa nyina county mutimia uroneka uguo ni uraigwa magikwira ithuĩ na tutirenda wa ikundi tuhe mbeca no turenda utongoria wina uigiririki no gwakinya ni gĩtĩ kĩa governor na gĩtĩ gĩa senator ni mararora mundo makona angikorwo uroka kuramata indo citu ri cia kwitari atia eno ndu cio wa kuririte kuramata ici nyingi na ciaku gutiri atumia bururi-ini wa Kenya mena mbeca cia gikiro kiurari horo wakio gĩa gwika campaign ituro-ini cia governor kana cia senator bururi mugima ni kuri no kiria atumia mekite ri would say they are not risk takers ni ndakura dutetera na atumia miaka 15 na atumia matiendete muno tondu indo ciao ni makoragwo gwiciria ni manyitagia muno mathukuma tondu ni makoragwo makinogeire muno tondu uthukumaga wina mirigo ingi mingi muno ukuite ni matendaga kuigwa ta matarenda gwicikia ugwati-ini muno tondu siasa nayo ni indo koragwo gikio ugwati-ini riu makona ringi gikiro kiu kinene uguo kia mbeca matingikio ugwati-ini wa keri atumia a Africa aigaitu ona ni ndioho ona wena to indo mathite waigira rungu rwa mundu titwakuwe wike titwaku na muthuri ucio waku riu koguo ri ni ena process ya gukonsult nigetha uhuthire indo ici nduri na warie munene ona waigwa wa kuhuthira indo ici uria we ungienda urageria kuga hiyo horo wegie unduire wa mabururi magitaro kia Afrika ni utumite kana ni ucangeire mutumia kwa ukora kiyuki utongoria kwa kuyuki kiotongoria nikiki giko nigetha unduirie uyu utie ukoro kihinyiriria mutumia uyu undu wa mbere uria wagirirwo ni gwikwo ni gutigirira watho tocio ni wakinyanira tondu as long as watho ria ni uraruta wira ri tikuga atumia by the way ni athomu muno na korwo kuri utongoria mwega ungigia ni utongoria wa atumia tondu wa mbere atumia na ngoro yao ni njarie na meciria mao ni mahotaga gukua mirigo mingi kahinda-ini kamwe no riu watho toyu utari hori ni ukuona kanya gake karathi kanyihite makiria na makiria koguo tindo matakoragwo nacio no abere ndakwira they are not risk takers na wakeri merungu tigari uria na no anini aige merungu wa watho ngi koguo gakora indo ici ona mukibanga ona aria mataragia shararuku ni ukoraga ona mundu munene muno na kuhugo waigira gwaku kimenya uri mutimia no ri rungu rwa mundu koguo no uri mwira riu hari haredo milioni 50 kana milioni 70 jiukie gite kia governor riu ukona undu ucio ni urarituha muno mundu ucio kumuiguithia tondu hakiri ona kamutaratara ga gukimuiguithia mundu wetwo Mugo na Kimani eri maruga atumia ni mareko mahoronere iturwo ici cia utongoria o tarume ari ake no ningi tukirora atumia guku bururi-ini ri mwena uyu ungi hari horo wigi biacara na githomo ni marite na mbere muno mwena ucio ni matheremete ndie niki gitumaga metigire uteti Wangari Maathai ni ahoranire muno na horo wigi kugitira maria matuthirurukirie Ambassador Amina Mohamed ni athomete akaruta wira na ngwataniro ya mabururi Martha Karua ni wakiri woikaine muno makiria guku bururi-ini kwina atumia aige Margaret Kenyatta ni akoretwo kirehe horo igi mutatara wa Beyond Zero mwena uyu tugitikana horo wigi utetiri ni meyukiririe muno hari horo wigi githomo kugitira maria maturigiceirie horo wigi ugima wa mwiri niki maretigira uteti kiria gwikite ri mutimia uria obitu toguo ndakwira ngoro yake ni koragwo etigeirie umundu muingi kuri arume na tikuga uteti nduri umundu no uteti ni ukinyaga gikiro kingi ugakorwo uria wewe ndaga guikara ta mutimia uruga arume ni mari ngoro njuru makihananio na atumia ni mari ngoro nyumu koguo ri kwi maruto monge makoragwo uteti-ini makugiririo guikirio mahiga kuhurirwo ngari na riu mutimia nake ri ni arithie ona arumwo ni mundu ona ngikoro ni wathie itura na riti kunyitaga mbaru na riu angukuhengerekano hihi ringi ta uria riu nyiri giikaire ni tuge ringi ni ri ta riu ni ndereirwo kieni na ni kwenjiaritwo kwi mundu ungi urarugama giti kiu ndirarugama no umite othaya kana mukuru-ini no riu ni tondu ndi mundu ndiri mutimia ri ona ndathi kuria ndiramenya
ringi hari kura 50 ciakwa ni 4 kana ni 5 ri ndakora mundu wina thina no ndikorwo na ngoro yo ya kumunyitia muno itakurongorerio teti no kurora ngoro murigo ucio wa guteithia mundu uriku mundu uria riu ugakora mutimia ucio giciaca-ini ri athire akirwo na ndirakwira uguo out of experience tondu ni ndirera kura uthire wakirwo ni kira gigugutwarite ugakora ona ni uteire ni utherie mathaa maingi handu ukirora undu wa kinduire ringi kana kena thina mundu murwaru aigwa ndungihituka muci ucio no riu muthuri on the other hand we okorwa guthiete kwariria andu 50 kuhituka murwaru ucio kuhituka murwaru acio ariria aria koguo arume matiri na ngoro ya guteithia murigo wao wigie maundu maya maundu ireri uri othi hanini na ngwiciria nikio nginya mundu uria wathondekire katiba aheanire mandate imwe nene ya women rep in the county ni ku address social issues kana maundu maria matukoraga ithuĩ ta andu thĩinĩ wa county aya macima kiri maoni maku tukirikiriria ri hari horo ungi utumaga kuoneke ta mutumia ngiyukiriria hari horo wigie giteti oneke ni agiagiturwa ni endaga kwirugamia kaga kuhika kana ko ni arahikitie akenda riu kwikaria uhoro ucio no maoni maku ni mariko yuria ndeto uhoro ucio ti wama tondu nie kuringana nani andu aria atimia aria most successful ni atumia aria mena mici na tutikufatara guthi kunene tukufatara kurora Her Excellency Margaret she has been very very successful but the more successful she becomes the more supportive her husband becomes to that project ogwe ni ngona atiriri onani waikundi ndina muci tiga ukorirwo nduri mugi utongoria waku ugacagira makiria ungikorwa ati nginya kimuci ni uratigirira ni waiganania mutimia ni muheke heo ya kuiganania utongoria muci wake maria maturigiceirie na miriweri enge ukoragwo kuite ta mutimia koguo nie ndirona horo cio ri wama o uri uragacira thiini woteti o uri uragacira thiini wotongoria noguo family yaku nayo ikindagira tondu nao mona utongoria waku ni mukinyaniru ni makunyitagirira na magakuhe even the moral support iri urafatara nigetha ukinyanire kia muthia ni urona wa mbere tukagia president mutumia guku bururi-ini ndikuga tutikagia tondu ndikwenda gutuika munabii wa mathara no ti kwa ihinda riri eke twarie mareke tutige gukorwo turi ta kurota turarota tondu kwa ihinda riri tutire line up ini ri iria turona ya miaka igana ona ta 20 ri hatiri no gwiciria o uria ithu tatongoria tumia tuguthie na mbere na kuumiriria nginya ciana citu cia tuiritu iria witu na kumonia njira ni gukagia kuringana na uria ithu tukwiiga na kuringana na uria ithu tugutongoria niguo gatua kana miaka egoka athuri na nginya atumia wenzetu ni magakorwo na umiriru wa gutuhe giturwa kinena nene thina ukagira riri atumia ugoro na twina ngoro huthu mwena wa gwika wega ri noguo tukoragwo na ngoro huthu emotionally koguo rimwe ni ukoraga ringi mutumia akiheo gaturwa na ni gaturwa kanini ni urenda riu guthondeka riu maundu ni macenjio rimwe riera ni riacenjio rimwe riu andu kaigwa mundu akiuga nginya counter-ini ya nginya ta kundu institution ngurani ukaigwa mundu akiuga na ndiendaga gukora mutimia counter-ini ira koguo kuringana na ithu atongoria tukwiiga kwa ihinda riri ithu aria tuguthurwo ona tani ndirathurwo gutuika women rep kuringana na uria ngwiga miaka 5 ni gugatuma kugie na kana nginya takieni for example to ni constituency yakwa tondu rutitwa ya mubunge mutimia ni gugatuma miikarire yakwa thiini wa bunge miaka 5 ni gatuma andu nginya kieni matue no tuhe mutimia gitita giki kana ona akia gutunyarira au gutunyarira thank you muno Rose ni gutucerera Rose komo uhukaino TV thank you muno makiria ni ndereti egioteti na atumia guku bururi-ini koretwo kuo kuma mwaka wa 2010 turi mwaka wa 2017 na nginya riria watho uyu gakorwo kihitukio ndeti no ni gukorwo igithii na mbere no ndio gukoino TV ntuko tugithii na mbere nayo ngatho cia mwanya na handu-ini hari othe matuma ikoja gwikia mohoro giukinyire na njira ya waragania thengi muno ni gutucagura njitagwo Muriuki wa Mucoki